muigana. Na tuguthi na mbere kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom nĩ kwambia mũbango wa kũhithaga namba imwe cia ũrĩa ũratũma mbeca ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra namba ya mũndũ kũhũthĩrwo ũru ona kana kũneo ekinaĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Peter Ndegwa akiuga ikinya rĩrĩ oho nĩ rĩkũgitĩra mũingĩ kumana na kũrĩ ekinaĩ arĩa meyoyagĩra namba cia mũndũ cia thimũ matarĩ na rũtha na kwambĩrĩria kũmwagagia mũndũ ona kana kũgeria kũmũthiora hakiri nĩgetha mamũiye mbeca. Mũbango ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩrio tarĩki 24 mweri ũyũ wa gatatu nĩ kambuni ya Safaricom ĩkĩranĩra gũtacũkia makinya mangĩ kũrehe ũgitĩri makĩria kũrĩ ahũthĩri a motungata ma Safaricom. We are really excited that now we are going to extend data minimization now to one of the biggest components of the transactions we do, which is the P2P, the persons to persons. M-Pesa started as a P2P service. So we are now going to be doing data minimization of the P2P. So today we're coming to talk about something really specific, which is around how we build trust. And trust is built by protecting data. And so today we're here to talk about how we want to continue to embody and to make sure that we are leveraging the trust that you're bestowed upon us as and when you use. Na tuguthi na mbere ni